haria tukuhariirie Inoro miaraho. Gachagua kugena ihinda iritu Amerika, andu ethi makimwira ehumbe nguo ya kibũrũri na njĩra ya guteanĩria ũkabira. Gicanja magutumuka mathiko-inĩ, andu anduthi magĩtunyũkithia kanitha igongona. Na arĩmi a kahũa mathioya gũtetia mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte. Tũgagũcũnga kana tũgakũhoya ũrekeri kumana na thĩna wa mĩtambo ũrĩa tuma naguo hau kabere, no rĩu nĩ tũcokereirie na mĩtambo itũ nĩ mĩkanike o wega nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya thaa ici cihandĩte wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na tũkwanjĩrĩria na ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ akuruhanĩtie mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na ngũĩ iria iratongirio arũmĩrĩri na thiriti yake mwena wa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Arĩ kanitha-inĩ wa PCEA Baltimore bũrũri-inĩ wa Amerika, Gachagua ahinyĩrĩirie atĩ mbara ĩrĩa ĩratongio mũng'ethanĩro kahinda-inĩ gaka gĩkĩ arĩ kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio nĩ njĩra ya kũmũguoyohia nĩguo mahorohie mũrurumo wa kũruta thirikari ya President William Ruto mahĩtia. Waĩrũ wa Nyambura no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho na riboti ĩno. Ngũĩ iria ciratuthurirwo nĩ nyanake cigĩtharĩkĩra athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, iria cironekanaga mbica-inĩ cia video ta cirarangĩrĩtwo nĩ maabitha a borithi, nĩcio athiriti a Rigathĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ cirabangĩtwo na itanya rĩa kũmagera ngero. Mahali ulipata Kenya, iwachie hapo. Usiturudishe nyuma tena. Ulipata masomo ikiwa ya bure, wachia hapo. Kama imekushinda wewe wachia hapo, ili mambo mengine yaendelee. Ulipata kama watoto wauliwe hapa Kenya, wewe wachia hapo, wachana na watoto wa watu wengine. Tutagoja siku nyingine, Mungu atatusaidia huko mbele. Murugamo ũrĩa tuoete nĩ murugamo wa kũrũgama na haki, na ti haki ya mũndũ wa kĩrĩma, nĩ haki ya Mũkenya. Na ũguo mũraigua ruo gũkũ, ruo rũu rũraigua bũrũri mũgima. Na nikio murona andũ moimĩte kũrĩa Ukambani, tuko na Omingo Magara, othe niguo marauga. Na tutigũtiga kuga, na tutigũtiga gũtwarana na Rigathĩ wa Gachagua. Tuongee na mzee Raila Amolo Odinga. Tumwambie mzee, umefanya kazi nzuri sana miaka mingi hii ambapo umekuwa siasani. Lakini hii siasa ya sasa unayofanya kuunga mkono mtu anayeua watoto wetu, mtu ambaye ameamua kwamba sasa masomo ya bure yataisha, Raila Amolo Odinga baba, umeharibu your legacy. You will not have any legacy to talk about at the end of it all. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ kanitha-inĩ wa PCEA Baltimore America akuruhanĩtie mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na ngũĩ ici, akiuga atĩ Betty nĩwe ũrabangĩte na agacirũgamĩrĩra. No akaunti-inĩ yake ya Facebook, ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩhana tarĩ ya macokio ma gũkuruhanio na mbara ici, Betty augĩte atĩ tiwe mũbangi. Back home in Murang'a, our young leaders whom I left to take charge when I'm away had gone for a church service in Kĩgumo, and the women rep for Murang'a had mobilized gangs from the outlawed criminal gang backed by police and attacked those leaders mercilessly with crude weapons, and the police were shooting with live ammunition, and the senator for Nyandarua, John Medho, escaped death by a whisker as his vehicle was being shot at by police.
Gukuruhanio kwa Beti na mbara cia kigumo gukite riri mĩario irekwirwo ni yake irokire kunyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩkũma kũrumana kwahũra MCA wa Ngĩnda John Mwangi ũndũ ũronekana ta mararagia marĩ thimũ-inĩ. Yes. While you are abortion on it, if I target you, I will dismantle you like a go away. Go dismantle. And you know me, I don't miss my one. And you come and the recording, or record you to a show, walk and you go to and I have dared you. Rigathi orĩtie atongoria mũng'ethanĩro matige kũgũra guoya na no anyitĩrĩire bata wao gũikara marĩ hamwe nĩguo mũbango wa kũinũkia President William Ruto ũkinyanĩre na anyitĩrĩire atĩ acoka agekĩra ũrugarĩ ona makĩria kambĩini ya gũtua Ruto president wa ikereka rĩmwe. The government has panicked and it has become very brutal. I want to urge our young leaders back home to be strong and not to agree to be intimidated, because if they do, the oppressors will have succeeded. They must be strong, they must be brave, they must be courageous, and they must continue with efforts to liberate our country. And I will be joining them when I get back home so that we continue agitating and talking to our people and organizing ourselves to restore our country and to restore good governance where the sanctity of human life is sacred. Kũrũmĩrĩra ngũĩ cia mũthenya wa Kiumia, athiriti a Rigathi nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gashororo kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Rekio haero ni ripoti yo. Nao abunge Victor Koech wa Chepalungu na David Kiplagat wa Soi maugite bunge nĩ gũtigĩrĩra nĩ yagaya kĩgĩna kĩrĩa kĩbatie hĩndĩ ya gũthondeka budget nĩguo thirikari ĩhote kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa Deliverance mwena kwa Konoin gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Bomet hĩndĩ ya mũcemanio kana mũcango wa kanitha. Abunge cio maugite gwakorwo na bajeti ĩrĩa ĩranjĩrĩria kũruta wĩra mweri ũyũ ndĩgũkorwo ĩkĩigana, bajeti ya nyongerera yarĩhwo nĩ makagathĩka kĩgĩna kĩu. Abunge aya nĩ maranyita mbaru mĩario ya President Ruto akiuga atĩ gĩthomo kĩu kana kĩrĩa kĩrĩhĩirwo nĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩhĩrwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Sisi kama Kenya Kwanza tunatia manani mambo na masomo. So tutakaa chini kwa pamoja, tutaangalia kama kulikuwa na deficit mahali, tutakaa chini kama wabunge during supplementary budget, tutahakikisha ile deficit ambayo iko tutahakikisha tumefikisha 22,000 ili kila mwanafunzi aweze kupata haki yake, kwa sababu tukianza kurudisha mzigo irudi kwa wazazi tutakuwa tunawakozea. Capitation tumeweka kwa budget ya kutosha, na kama kutakuwa na upungufu bado tutazidi kuweka kuhakikisha wanafunzi wetu katika hii program ya CBC wanasoma mashuleni mwao bila kusurutishwa, bila kuambiwa walipe fees, because that is the Kenya Kwanza agenda. Hiyo mambo ingine ambayo inatembea kwa social media na main media, that was misquoting of a government objective. Kũgena kuo thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa mwanya wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya thũgũrĩ ya rĩera rĩa carbon ũrĩa nĩguo wa mbere gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika. Nĩ ikinya anyitĩte rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie maugĩte rũgũteithia kũhũthia na kũrehe waragania thĩinĩ wa thũgũrĩ ya rĩera rĩa carbon. Ũrugũria wa mũtambo ũyũ ũrĩa ũthondeketwo no ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya Ngeretha ũkinyanĩirio nĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie rungu rwa ũtongoria wa Minister Deborah Barasa, akiuga mũingĩ nĩ ũrabatara gũthomithio wega ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya carbon. The launch of this registry today puts Kenya right at the forefront of climate transparency and carbon market integrity. And the registry will help Kenya track and verify emissions reductions,
build investor and public confidence in carbon markets, deliver concrete results for local communities on the ground, and unlock high-quality climate finance. And we believe that the REDD+ registry can be the cornerstone for the green finance ecosystem that is being built here in Kenya and can be one of the leaders across the whole of the continent. The issue of being granular, very specific, and making people understand. Because you agree with me, this area of carbon, as many people have spoken here, they have said earlier, is not understood. It is not understood. We need to create a platform to make people understand how do we connect this carbon with the activities that we are doing. How do we ensure that people really understand? This registry serves as a foundational element of Kenya's national carbon market infrastructure, functioning as the official national system for recording, tracking, and verifying emission reduction and forest-based carbon credits. Through this initiative, Kenya enhances its capacity to engage in international carbon markets with integrity, transparency, and accountability, thereby fulfilling its obligation under Article 6 of the Paris Agreement. Tugutware kuria kaunti-ini ya Machakos gicajamana kiyumiritie mathiko-ini ma mwanake umwe mwena wa Matungulu thiini wa kaunti ya Machakos hindi iria mumururuko wa anake uratunyukithirie kanitha na family igongona ria mathiko na maramatongoria oene na minyonyo na ngineia itaramenyeretwo mathiko-ini ni giko gikomithitio ni atongoria ona nginya muingi kuona hindi ino ya mathiko atwarithia a nduthi maracitwarithagia matari na kihariro na minyonyo iria iracungiriirie anake angi eri gukua mathiko-ini macio. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Itora-ini ria Kagundo kaunti-ini ya Machakos ni hindi ya mathiko ma Leni Mutua, mwanake umwe uria wakuire thutha wa nduthi iria ari nayo kuguthana na nduthi ingi kiongo gwa kiongo ciumia igiri hituku. Ona gutuika kaingi mathiko ma mutwarithia wa nduthi ni makoragwo na uingi wa atwarithia a nduthi kuringana na aikari maya marari na ngurani hanini, kuona gikundi kia anake aria amwe ni atwarithia a nduthi marahuririe ithanduku o hindi ria kinya mucii na gutunyukithia kanitha na family igongona ria mathiko, nao ene marari twarithia na mbere. Ayuthi aya magitabania mathiko maya na inegene, mubururuko, ngineia na minyonyo iria aikari maugite ndiratwarana na mitugo o yothe ya kidini kana unduire wa guku. Anake aya marahimbagiria ithanduku ria mukui makirihumbiraga na bendera ino na makaiguika makigweta ciugo cia thiomi ng'eni na minyonyo ingi itangitaririka. Minyonyo ino na utwarithia wa nduthi utari na kihariro gukirikana no uracungiriirie mitino ingi ya nduthi iria iratigire anake angi eri makuite, umwe agikua muthabara-ini wa kuma mosari nake ungi mathiko mathira akiinuka. Ni giko gikumithitio ni muingi ona atongoria makiugo na gutuika gatiba ni heanite wiathi wa kwiohithania na gikundi, gutire gikundi gibatie kuhotomia ihoto cia muingi. Nataka nikemee ile vitendo ilifanyika Kangundo ya mazishi. That is not our culture, that is not our behavior, that is not our tradition, that is not the teaching of the church. Mubuge wa Matungulu Stephen Mule uria waritie ri kanitha-ini oritie ruhonge rwa ukui rutigirire atwarithia aya a nduthi onao ni maramatwo kuhetukira sako niguo aria maregenyuka mitugo makahota gukinyirika. And I want to ask the county government, Mheshimiwa Ndati, all over the country, you need to be very firm with the real association of bodabodas in this country, and especially here in Machakos. Take charge, tell the governor, tell the Machakos administration, they must protect the young people who are in Tala, trying to earn their living through bodaboda in a very clear, transparent, and ethical means, not
Kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtwo na aikari a itũra rĩrĩ nĩ kana mĩnyonyo ĩno maronire na ayuthi mathiko-inĩ ĩrarĩ njĩra yao ya gũcakaya kana hihi kwaya gũkorwo ciana ciao nĩ cingĩrĩtio gĩkundi-inĩ kĩa mũthemba kĩrĩ na mawĩtĩkio mageni. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Garimaria wa Mũigana. Egio Maria nĩ riboti yo kũgena kuo kanitha wa Gatoreki nĩ ũrĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara makĩria ya kũrũmbũiya akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mathĩna marĩa ma mũikarĩre marĩa magũmĩire bũrũri. Mũhwa ũyũ ũikĩtio o rĩrĩ akũrũ kuma itũra rĩa Kĩnũngi magunĩkĩte na irio na indo ingĩ cia mahũthĩro kuma kũrĩ kanitha ũcio. Anne Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩnũngi kũrĩ andũ akũrũ matabanĩirio igongona rĩa mitha na gũcoka gũtugwo na mĩrengeti na indo ingĩ cia mahũthĩro rungu rwa gĩkundi kĩa Ethel Foundation. Mũthikabu Habatus Van Megan augĩte andũ akũrũ makoretwo matiganĩirio nĩ bamĩrĩ ciao na mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa ĩrĩho ndĩrakabĩra mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. The percentage of elderly is growing also in Kenya. And the structures at the moment apparently are not ready to really be able to respond to that challenge. In many ways, the Catholic Church assists the state in finding answers for a challenge in the society which by many is not yet recognized. Fatiri Colonel Omondi akinyita uge ũyũ mbaru na kuga hena bata wa mĩtaratara kwarĩrwo nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna maya. The Kenyan government has not adequately responded to the growing needs of the older person. Policies are slow, implementation is lacking, and critical services such as healthcare, social protection remain out of reach for many older person. Na juu ya hayo yote bado wazee wengine wananyanyaswa. They are abused physically, mentally, psychologically, emotionally, and even sexually. It is the government's primary responsibility for all its citizens, and especially those that are vulnerable. So please do not sit at home with people who are being abused. Report those cases. We want to take care of them. Mũgambo ũyũ wa kanitha ũgĩkindĩrwo nĩ akũrũ arĩa magunĩkĩte na indo icio na kũria thirikari kwarĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra mbeca icio cia akũrũ itinacererwo. Kũndũ gũkũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno yani akũrũ matahotaga nginya gwĩka atĩa. Makoragwo na meciria maingĩ nĩ ũndũ wa rĩu hena mũthuri wĩ haha njirani na nĩ akoretwo ena mathĩna tondũ ciana ciake cia thĩna cigĩũkaga. Tũhetwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩa kanitha wa mũbea nĩ tondũ bandĩrĩ imakuo na acirika ake ũguo nĩ ngenete mũno makĩria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ. Egio Anne ribotio na arĩmi a kahũa a Thothaitĩ ya Nyakũrũ wodi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari ndĩkae gwĩtĩkĩra kahũa gacoke harĩa karĩ mĩaka ya tene na njĩra ya kũgathĩka mawatho ma kũhinyĩrĩria arĩmi. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria mamwe ma mogarũrũku marĩa arĩmi mamenereirie nĩ rĩrĩkithia rĩa kũrĩhagwo kahũa kao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe marĩhi matekũgererio thĩinĩ wa Thothaitĩ ciao. Thothaitĩ ya arĩmi a kahũa ya Nyakũrũ wadi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ imwe ĩkoretwo ĩgĩka wega harĩ nginya kũrĩha arĩmi ayo wega. No amemba Thothaitĩ ĩno maugĩte rĩu marĩ na guoya atĩ ũrĩmi ũyũ waya gũkobobana angĩkorwo rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga na thimũ nĩ rĩgũkinyanĩra. Na mũgomo ũcio ngeneithio tũgathiĩ bara okorwo megũthiĩ ũguo thirikari nĩ ĩrwo tumekataa na ndiye kana maraigua Gĩkũyũ ende muambie tumekataa. Sisi wakulima wa Nyakũrũ tumesema hatutaki urafiki ya serikali na shamba, tumekataa. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Thothaitĩ no Wilson Githere maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũnina Thothaitĩ iria ikoretwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũrĩmi onaga nĩ ũndũ wa mbeca itũrehete haha tondũ twarehwo M-Pesa ũguo tũrehwo M-Pesa
society cito ciothe nä igåkua oro fertilizer maundu macio mangä tåkorwo tåtagåcoka kå mahe rä u koguo rä tåkuga atä rä rä mpesa tũtingĩ mĩenda maugĩte mena guoya atĩ ũrĩmi wa kahũa waya gũcoka mĩaka ya na hau kabere rĩrĩa kahũa gatakoragwo mbeca kwĩrwo nĩ tũkũrĩhwo mbeca na mpesa cia kahũa tũtirĩ handũ tũngĩthiĩ gũkirĩmu mbeca icio ingĩũrĩra njĩra-inĩ cia kahũa tũtigũthimĩrwo ũguo tũrathimĩrwo icio atĩ tũkaheo enda ũguo twauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twarega arĩmi a Nyakũrũ kureherwo mbeca na mpesa rĩu marenda thirikari gũkuruhanagia anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ mbere ya gũtuaga matua mangĩ matirakorwo marongoreirio gũteithia arĩmi twĩrĩmĩire wega mũno tũthomithĩtie ciana citũ wega mũno mbeca ko nĩ ciroka cikagera gwa kahũa nĩ maramenya bengi-inĩ nĩ maramenya nĩ cigana rĩu tondũ nĩ moiga biũ na ma atĩ tũrĩhagwo na mpesa rĩ Pekire negwetekera ngiribotera Inoro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia Kimono Victor Kĩnuthia nĩ riboti ũguo nĩguo maũndũ marĩa gariũra ũrĩmi-inĩ wa kahũa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a no tũkwamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria ndwathenge mĩtambo-inĩ twĩna riboti makĩria. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi twina discounts utangiona kundu kungi mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hello Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũmena wa Kithioko, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amanganagao.
Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nitwacokereria tugucokia ro kuria bururi-ini wa Amerika. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua arari na ihinda iritu ari mwena wa Baltimore bururi-ini ucio wa Amerika thiini wa mucemanio wake na Kenya aria maikaraga mwena ucio thutha wa muiritu umwe kurugama na kumwira atharie mbica ya ukabira na ehumbe nguo ya kibururi niguo akinyanirie matanya make mao atongoria bururi uri wothe. Mwena-ini wake na Gachagua eteteire na kuga ati korwo we ari mukabira ndangĩanyitire President William Ruto mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku thengia ya gũkorwo akĩrutĩrwo mĩkana nĩ President wa hau kabere kana wa tene Uhuru Kenyatta. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Hey truthful man, hi cousins. Wanjiru Githae kuma Karandi Mathira na ũrĩa ũikaraga bũrũri wa Amerika nĩwe ũtumũrĩte ndereti ya kĩrĩa gĩtũmĩte Gachagua ahane karĩ o rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tu ararĩrĩria hokani maria Kenya maragerera rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. Kĩũria gĩake gĩgĩtamba o ta mwaki wa nyeki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Tuko na maswali? Mũirĩtu ũyũ arorete Gachagua ritho kwa ritho no camba wa mwanya akĩmũria korwo enda gũtuĩka mũtongoria wa andũ othe abatie kwamba kwaũra nguo ya kĩũkabira meciria-inĩ na kanua-inĩ gake nehumbe nguo ya kĩbũrũri nĩguo ĩtĩkĩrĩke. And Mheshimiwa, we are here to tell you the truth. And if we don't tell you the truth as Gen Zs, we are doomed to fail and Mheshimiwa, to start positioning yourself as a national leader, not as a tribal leader. And I know many people won't like what I'm saying, but it's the truth. The first mistake that has been done in this event is speaking Kikuyu. And me, I'm from Mathera, Karandi. You may take Wito, so not everyone knows Kikuyu, but I know a little bit. And unless that is addressed, then all this will be for nothing. Agicokia muguyo mururu augite korwo ni mukabira ndangĩanyitire President Ruto mbaru thengia wa gukanio ni President wa hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta. I supported William Ruto knowing he's not a Kikuyu. I and the people of Mount Kenya are nationalists. We are good people. Against the advice of Uhuru Kenyatta, our own son, who was president, he told us the speech about you in Boston, and the speech was a good speech, but there is something you said that Kikuyus took economic, are more hardworking. I'm paraphrasing, economic. We've grown the country, but we have done that because we are a beneficiary of the system of Jomo Kenyatta. And I am aware and I'm very conscious that our unity is our strength. And our relevance in the national political discourse is informed by being united and casting our vote in one ballot box. So I want to assure you, my daughter, we are good people and we are national. And I work with everybody. Ogete gutire rũrĩrĩ ataranyita mbaru akiheana muhano wa ũrĩa akoretwo agĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte Kenya. I have traveled. I was in Ukambani. I was received like a king. I was in Mombasa, Kilifi, Malindi. I had a good engagement with the people. I was in Narok. I was in Kajiado. I work well with the Ma. I was in Bungoma. I was in Kakamega. I was in Vihiga. Aria mekinyitie mucemanio-inĩ ũyũ nĩ maheanĩte mamwe ma marĩa mangĩenda hoka nĩ kũnyihia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Excellent, this can end. We can fix our country.
What you see here is a powerhouse of knowledge. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Egio Jenga nĩ riboti yo kuma kũu Baltimore tũcokie gũkũ bũrũri-inĩ. Aciari kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra iheo cia ciana ciao kuona rĩu mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio nĩ thirikari to mathomo tu ũrarongoreria ĩndĩ nĩ nginya taranda na iheo cia ciana. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha a gĩthomo hĩndĩ ya mũthĩ wa ũndũire thukuru-inĩ wa Dylan Jones gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Aciari a thukuru wa Dylan Jones mwena wa Kambĩrũ wa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ manyitanĩire na ciana ciao harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire kũrĩa mainĩte nyĩmbo cia ndũrĩrĩ itiganĩte. To nyĩmbo tu ĩndĩ arutwo aya a thukuru wa mũthingi no manyitĩte itemi rĩa kũruga irio cia ũndũire na kwĩhumba nginya matonyo ma ndũrĩrĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aciari. Aciari metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana na iheo kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ tondũ nĩ marekũrana kwa ihinda rĩrĩ mũndũ kĩheo kĩrĩa enakĩo. Ona nĩ ũrona kinya mwana agĩthiĩ akoya na icembe mũgũnda agacimba na akahanda kĩndũ gĩgatuĩka gĩa kũmera, ũkona mwana ũcio no atuĩke mũrĩmi. Maabitha gĩthomo magĩtara aciari bata wa gũteithĩrĩria ciana ciao gũkũrana taranda na iheo amu mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari to mathomo tu wĩkĩrĩire hĩndĩ nĩ nginya iheo cia ciana. Na ndio sababu nasikia CBC hata mzazi anainvolviwa. Try find out ni nini mtoto wako anajua zaidi. You better lead for the sake of that child. Ukiona mtoto wako akichora, wacha achore kabisa. Some people mustn't go to the universities. Not everybody is to go to the university for them to have ama to be successful in life. Gĩthomo kĩrĩa kĩrĩ kuo thaa ici gĩa CBE kĩrĩa thirikari ĩra advocate for nĩ kĩrarĩrĩria ũhoro wa taranda na ũrĩa cingĩtũmĩka gũthondeka mũtũrĩre wa mũndũ na ũrĩa cingĩtũmĩka gũthondeka networks iria mũndũ enacio to cia gũkũ Murang'a na to cia Kenya kinya internationally. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ George Jehia akĩũria thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũhũra njeki nginya thukuru cia andũ kĩũmbe amu aciari aingĩ nĩ mararitũhĩrwo nĩ ũtũũro kumana na kũritũha na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩũria thirikari hĩndĩ ĩrĩa mũgwĩciria ũhoro wa cukuru ici ingĩ cia thirikari ona ithuĩ mũgatwĩciragia nĩ tondũ ona ithuĩ andũ a cukuru wa private ciana citũ tũruta cukuru ta ũyũ nĩ gũteithia tũteithagia ciana cia community korwo no kũhoteke ona ithuĩ mũtũrorere na njĩra ĩmwe kana ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ yakorwo ĩ njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrũ wa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Egio Victor na riboti yo kuma kũu Murang'a tũtuĩkanie nginya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa thutha wa waki wa barabara ya mũcibi wa Gĩcũgũ kũrũgama kwa ihinda iraya. Rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩcokereirie aikari magĩtanywo kũgunĩka na waki wayo. Kũringana na mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩchumũ Gĩthĩnji, waki wa barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 100 ĩrĩa tuĩkanĩte matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge warũgamire kumana na wagi wa mbeca, no rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa barabara ĩyo ĩkarĩka. Boni Thuku ni aratarĩria. Waki wa barabara ya kilomita 100 na ĩrĩa tuĩkanĩirie wodi-inĩ ciothe cia Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩcokereirie thutha wa gũkorwo kwamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kumana na wagi wa mbeca. Agĩcokereria mĩhang'o ĩno mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩchumũ Gĩthĩnji augĩte atĩ barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 100 na ĩrĩ nanagio ta mũcibi wa Gĩcũgũ kuona atĩ ĩhutĩtie wodi ciothe cia Gĩcũgũ na wona yarĩkĩrĩra mũingĩ ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya ũkui. Thĩinĩ wa Gĩcũgũ nĩ tũgũkorwo na kilomita kĩndũ 98 almost 100 iria igũkorwo ikĩthondekwa gũkũ Gĩcũgũ na njuge nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩ menda kũreta siasa ũboroni wa barabara ĩno makaugaga anga barabara nĩ yendirwe Mwea nĩ yathire na kũrĩa kũngĩ kana yandia kana kũrĩa kũngĩ barabara no ndĩrathingataga na nĩkĩo mũrona rĩu nĩ cokererie
contractor ni maribe mbeca imwe ni thirikari na ni mekuthi na mbere kuribwa nigetha matikaume ground barabara ethi na mbere. Aikari makigathiriria mihango ino maugite ati matura ma gicugo ni mekuhinguka hari uthii wa na mbere na migunda yao igia na goro. Market citu ni igukura wega muno na ni tugukena tondu mbiri ni gukorwa ikurite muno magetha magwa me maingi kou tukona wega business nyingi tugie ma supermarket tugie ma vengi maingi manene akoparite uma ikwete nigetha tonage kundu gwa kwiga mbeca citu twendia kawa. Aikari anaria ni arimi hau kabere maugite ati makoretwo na thina wa kumageria magetha mao kuma migunda-ini no riu magitanya ati ni gukorwo na ugaruruku na barabara ino yarikirira. Kahua gaito tugetua mweri wa 10 turathiaga tukiguithagia na fikifiki riu kahua kare kinyaga wega na tugacokia ngatho. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thank you, Bonnie Nilifotio. Kwa ihinda riu mathikuta itura ria Gacagi mugunda-ini wa kambuni ya Kakuzi guku ni thiini wa kaunti ya Murang'a makoretwo magitetia kwa gukinyanirio kwa agreement yao na kambuni iyo ya Kakuzi ya kuhe family 35 oikaro wa ikemwe o family. No tauria Joseph Wachira aratariria munini wa president Kithure Kindiki ni riri family icio ati negucitethiriria gwaka ona gutuika nayo kambuni ino ya Kakuzi kuhitukira ndumiriri yugite ndeheanite mugunda kuri aikari acio. Tirimwe na timeri maskuota itura ria Gacagi hakuhi na tauni ya Makuyu thiini wa mugunda wa Kakuzi manatetia kiria makoretwo makiuga ni kambuni iyo iria kihumo kiayo ni Ngeretha kwaga kuhingia wiguano wao wa kuma mwaka wa 2008 kuria maugaga kuiguithanirio family 35 ikorwo igitinirio ikemwe o family indi ona thengia wa itoka gwikirwo no family 10 ciaheirwo wikaro. Si tunataka haki eka 25 ile ilibaki huko ndio tunataka na iko watu walifuguswa. Jaji ni wao, prosecutor ni wao, selo ni yao, ile kitu inalipwa fidia ni yao. Na mubunge wa guku Maragwa Mire Waithera wa Maua ni umukoretwo agitongoria nginya mirurungano afisini cia Kakuzi na ona kiumia githiru munini wa president Kithure Kindiki ni etikiririe ihoya ria wa Maua ria gwakira family icio iria cikaraga nyumba-ini cia hamwe iria ni cia ndoro na ingi cia mabati. I'm calling upon the international markets to stop and to ban the buying of produce from Kakuzi PLC until wazigatie maneno ya human rights tukiongozwa na president wetu William Samoei Ruto. Kama ataitikia watu wake waendelee kunyanyaswa na kampuni ambao makao yake ni Britain, ili hali sisi ndio tunamchagua na ndio tunampea kura. All the 25 so nitamtuma na shilingi milioni 2 aende anunue mabati ya kutosha ya kujenga. No na munini wa president agitekagira ihoya riu ndumiriri ya kambuni ino ya Kakuzi yugite kwina macira me igoti-ini na gwa kamiti ya migunda NLC maskuota mena ngurani thiini wa mugunda uyu ari ni hamwe na aya Gacagi makienda kuheo mugunda na kwa ihinda riri matire maratuithanio. Oho marwa-ini macio maria mekiritwo kirore ni murugamiriri munene wa Kakuzi niwe Chris Flowers makiuga gutire bara ya muingi mahingite ta uria kureragwo na ni mahingagia watho wa ihoto cia umundu kuria menginya ruhonge kiumbe rwa kwamukira makaya na rukoretwo rugithikiriria na gutuithania makaya mothe ari ni hamwe na kuri haria moneka manyamaririo. Girifotera Inooro TV kuma Kakuzi gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Egi Wachira nilifotio kugina kuwa governor wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku na kenia thingatite ruhonge rwa utambi wa maguta rwa Kenya Pipeline kurugamia marihi ma mugunda wa Kikonyokie
mwena wa Kifiko kaunti-ini ya Kajiado mwena wa ithũĩro rĩa gĩcigo kĩu nginya ngucanio iria iriho igatuithanio. Wacuka wa Kĩari nĩ aratarĩria. Urugare wa mũgũnda wa Kĩkonyokia Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro wa ĩka itanyiheire 2,800 ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kũrĩa rĩtana rĩikĩtio kũrĩ rũhonge rwa ũtambia wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Pipeline kũrũgamia marĩhi ma mũigana wa ciringi birioni 2.4 mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩa tabarĩra ya maguta ĩtanyĩtwo kũgerera nginyagia ngucanio ĩrĩa ĩrĩ kuo mũgũnda-inĩ ũyũ ĩtuithanio. Na tuko broad based government. Lakini kama hii serikali inapatia wakora wa Nairobi 2.4 billion, unakuja kutuambia tuwafuate? Hatuwezi fuata. Kama wanataka kupanda, kuna hii shamba pia kidogo ng'ombe tuko hapo. They are preparing another big economic crime. Kulipa tu watu. Kwa nini watu walipwe na sisi? Kwani sisi si watu? Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũraharĩrĩirio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ amemba mwahũmwe, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte kũrĩ na atongoria marĩ na mũbango wa kũgarũra marĩhi maya nginyagia kũrĩ andũ kĩũmbe, ndeto ĩrĩa yakinyanĩra ĩkũhinyĩrĩria amemba mũgũnda ũyũ. Napenda kueleza shirika letu la Kenya Pipeline Corporation kwamba kuna watu wanakuja kudanganyana kwamba wao ndio wawakilishi wa shamba hili na community hii. Nataka kuongeza sauti yangu kama gavana ya Kajiado kusema mchunge, msitapeliwe, mchunge, msifanye kitu ambayo itakuja kuleta aibu baadaye na ambayo italeta utata baadaye. We know you mean well as Kenya Pipeline Corporation, but we want to tell you this is a contested land, and therefore the compensation should wait until the decisions have been appropriately made and the rightful owners have been compensated. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimba Parashina akiuga nĩ nginyagia mĩgũnda ya rũrĩrĩ rwa Ukabi ĩkorwo ikĩgitĩrwo kumana na andũ arĩa makoretwo makĩgeria kwĩgwatĩra na njĩra ya ngungo. Lakini Kibiko tumesema hii tulipewa na babu zetu. Hakuna mtu anachukua nusu, hakuna mtu anachukua mguu mmoja, tutatetea usiku na mchana. Watu waache kuduzia ng'ombe. Hakuna mtu ana shamba ya kwao. Hakuna mtu mahali ametoka, ajui mahali ametoka. Na kwa sababu Kibiko ni shamba ya maana, zetu ni shamba ya maana, shamba zetu ni za maana pia. Leo wote mpaka Athi-River mmetunyang'anya mashamba miaka ambayo hatukuwa. Sasa tumefika na tunadai haki yetu kwenye ndio tunadai haki yao. Kwa ihinda iraya, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio ya mĩahũ ĩrĩ makĩgeria gũtuithania nĩ amemba ama akĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩari. Thegi Wacuka tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkũ nakuo andũ 5 nĩ maikĩtio ngono thĩinĩ wa taũni ya Kagio nĩ maabitha a ũgitĩri wa mĩtambo ya kambuni ya Kenya Power magĩkwĩrwo gũtambia thitima matarĩ na rũtha kũiya mĩtambo ya gũthima thitima na marĩ na indo ingĩ cia thitima. Maya marahanĩka thikũ nini tu thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira arĩ kũrĩa mwena wa Kangai Mwea gũteta kumana na wongerereku wa ũici wa mĩtambo ya thitima thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Tuna thina umwe munene muno wa aici a transformer na nĩ tũroria mũingĩ tũnyitanĩre na inyuĩ tondũ andũ arĩa maraiya transformer nĩ maramenyeka. Of course hari andũ amwe matuhete leads here and there na tukahota ku arrest andũ amwe na muno muno andũ a scrap metal nĩtũramũria tiga kũdeal na indo ici cia copper na aluminium tondũ wadi na indo ici cia copper na aluminium copper yo ũrenderio ĩrĩ scrap nĩ mũndũ ũire transformer aoka akwenderio. Oho nĩ tũrathaitha andũ tukamera illegal connections matigane nacio tondũ nĩ irachangia kĩndũ kĩnene mũno harĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa transformer overloading na transformer ya overload ĩgakorwo nĩ ya heat na ĩgathũka.
there's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722887596. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Liliangurarire mbaraine cia mũtũrĩre ũyũ ndũkahariwe nĩ ũnũmbo yagia irondoko hano gakĩrĩre. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*789# na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Narua Tamidira Mũndũ ma Ngai nĩ makũgegania. Ngi ĩno ĩkaũndũ ĩrutaga ĩkaingata ngi ya kawaida. No no ndamenyita. Ona gũtie ngi ya kĩndũ ngĩmĩko. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Tũcokerie tũgũtwara iharo-inĩ. Kĩrabu kĩa Gonya gĩa KCB nĩo ahotani a mbĩtĩka cia mũciĩ wa Mombatha cia Driftwood Sevens arĩ thutha wao kwambũra nyanake cia Strathmore Leos na pointi 15-14. Faino ĩgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Mombasa Sports Club mũthenya wa ira. Mũthaki Elvis Olukusi norahingũrĩire mirango ya tries ya KCB na kũhamaya pointi cia mbere 5 mbere ya mũrunawe Floyd Wabwire aigirite na try ya keri na kwambatĩria ũhotani na pointi 10-0. Olukusi thutha wa ihinda inini rĩngĩ arongerera try yake ya keri arĩ mbere thutha wa ihinda rĩa gũikĩria kũrĩa marari na pointi 15-0. Leos maracokerire kĩbindi-inĩ gĩa keri na ũrũme makimatha pointi 14 na Kabras Sugar maraiganana namba 3 thutha wa gũthigitha anake a kĩrabu kĩa Nakuru RFC na bao 21-10. Timu ya bũrũri wa Morocco
iria iratungana mbĩtĩka-inĩ cia CHAN mwaka wa 2024 nĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Morocco arĩa nĩ ahotania ngucanio ici maita merĩ maigĩtwo gĩkundi-inĩ kĩmwe na timu ya bũrũri wa Kenya Harambee Stars, oro ũndũ ũmwe na timu cia Zambia, Angola na timu ya DR Congo. Ngucanio cia gĩkundi kĩa A ikambĩkwo kiumia tarĩki 3 Kenya ĩgĩcemania na DR Congo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho. Hau nĩo tũkinya mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra ngatho nyingĩ cia mwanya handũ-inĩ harĩa othe matũma mohoro maya magũkinyĩre na njĩra ya waragania. Mangĩ megũkinyĩra na cihanda thaa 10 thĩinĩ wa matemo na thutha ũcio thaa 1 na thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, gĩa na mĩaraho mĩega.